Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka gĩcanjama nĩ gĩatuthũka gũkũ online igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya mathiko ya comedian KK mwenyewe ĩrĩa ĩrambĩkwo nĩ arata ake. So good people, mimi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Akenya matigwo na ciũria thutha wa mũrata wa comedian KK gũkorwo akĩyumĩria na gũthaitha Akenya mateithĩrĩrie gũcanga mbeca ikinye bajeti ĩno marĩ nayo ya mathiko ya ciringi mirioni 3. Kũringana na mũrata ũcio by the name Kabengo, so far mahotete gũcangithia ciringi 153, mbeca iria arauga itingĩigana tondũ marĩ na budget ya ciringi mirioni 3 ya kumagaria KK. KK mwenyewe kũringana na mũrata o ũcio wake akorirwo akiuhuruka rĩrĩa mamũtwarĩte kũrĩa Kiambu level 5 thutha wa ndwari ya ihinda inini, na nĩ ũndũ wa ũguo Akenya makorwo na ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa budget ĩyo ya mathiko ya ciringi mirioni 3. Ũyũ akiuga kwani ni retired preso anazikwa bana Acheni Vituko. Ũyũ akiuga including hospital bill or what. Ũyũ akauga sasa break down how the 3 million will be used. No ũyũ akimateithĩrĩria akiuga that's a lot, just do something decent then pea mamake the rest ajisaidie. Ciũria nyingĩ nĩ ciakorwo ikiuma kuuma kũrĩ Akenya makĩũrania nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma bajeti ya kumagaria KK mwenyewe ĩkorwo ĩgĩkinya ciringi mirioni 3, makĩũria kana hihi it includes hospital bill. No arĩa marakĩtaũkwo nĩ ndeto ici makĩrĩa magakorwo makiuga gũtiarĩ na bill ya thibitarĩ tondũ KK yahanyũkĩtio after gũkorwo na some symptoms iria ciendaga ũrigiti, no agĩkorwo agĩsuccumb to those symptoms. No arata ake matikĩrĩ maratarĩria makĩrĩ igũrũ rĩgiĩ mĩbango ĩno makĩrĩ nayo, na mbeca ici marauga nĩ bajeti ya ciringi mirioni 3. No hanini nĩ makoretwo makĩaria makiuga they want to give KK mwenyewe a decent burial, na nĩkĩo makĩrĩ na bajeti ĩno ĩrakinya ciringi mirioni 3. Ndikwaria makĩria hau, make sure nĩ ũra turn on your notification ũga subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na wa next one.